Gicunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa ĩka mũgwanja Kajiado nĩkĩo kĩrehete ũrugarĩ. Mũingĩ ũkiuga kũrĩ na itanya rĩa gwĩtahĩra mũgũnda ũcio mũgarũ na watho. Kũrerĩkana nĩ nyũmba cia ũikaro irenda gwakwo hau na mũingĩ ndwakuruhanirio mũbango-inĩ ũcio. Tulikuwa tumepata donors. Donors walikuwa wamekuja kujengea elderly women and men in our society manyumba, tukaona tunaweza wajengea kwa upande wa juu wa kaburi. Kwanza before tuanze hii mradi tulikuwa tumehusishwa kama Waislamu wote kwa msikiti. Lakini after hii plot imenunuliwa imefanywa kama siri. So sisi tuko hapa kukataa juu kama ni project mzuri wangetafutia tu mali kwingine, hapa ni graveyard. Rĩu mũingĩ ugĩte ndũgũtĩkĩria mũgũnda ũcio wa mũingĩ wĩtahĩrwo mũgarũ na watho, mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩtarũmĩrĩirwo. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu Kajiado maugĩte gwĩtahĩrwo kwa mũgũnda ũyũ nĩ gũgũthingithia ũikaro wao. Haiserve Kajiado town peke yake. Isinya hawana sehemu ya kuzika, Bisil hawana sehemu ya kuzika, Ngatataik hawana sehemu ya kuzika, mpaka mile 9. Koromboi, Kisaju, leo hii if we get casualties kwa barabara, leo hii tuko kwa barabara ya Namanga Road Nairobi, if we get casualties maybe 20 people tunawaleta hapa. CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado Hamilton Pasaina augĩte ũthuthuria mũrikĩru nĩ ũgũtabanio nĩguo kũmenyekana kinyi kana arĩa marenda gwaka nyũmba mũgũnda-inĩ ũcio nĩ marũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho. Rĩrĩ nao arĩa marĩ na mũbango wa waki wa nyũmba icio marũgamĩtie mũtaratara ũcio kumana na makaya ma mũingĩ. Tumekuwa tukifanya mikutano na community na hao wengine ambao walikuwa wanataka hiyo project iendelee, na tumeelewana kwamba hiyo project isimame. Kwanza tujue ukweli kwamba walipata vipi approval plans. Hapa saa hizi ndio maana umeona hata nyuma yetu hakuna matingatinga wala any person kwa hii site, na tulisimamisha hivyo tukitafuta amicable resolution. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.